Famĩlĩ ya abithaa wa borithi na ũrĩa wagire mweri-inĩ wa gatatũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ kũrĩa mwena wa Haiti rĩu nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ na gũthitanga thirikari makiuga atĩ nĩ ĩrakirĩra na ndeto cia bata ciĩgiĩ abithaa ũyũ wa borithi. Cira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani, famĩlĩ ĩno ya Benedict Kabiru Kuria yugĩte atĩ ĩrenda igoti gwathana maheo ndeto cararũkũ na merwo kana hihi Kabiru arĩ muoyo kana nĩ akuĩte. Maugĩte ona thengia wa wabici ya mũnini wa mũnene wa borithi kũmerĩra atĩ mĩhang'o ya kũmũhonokia nĩ yambĩrĩirie mĩeri 3 thutha ũcio gũtirĩ riboti oro yothe mamũkagĩra ciĩgiĩ mwana wao kũrĩa arĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo na kĩagago kĩa ngoro gwa kahinda karaya. Kuria ũrĩa wathire Haiti mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku erĩkanaga ahobanĩirio nĩ itoi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiga thayũ, ndeto ĩrĩa yekĩrirwo mũkonde nĩ rũhonge rwa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa wamenyithirio kũrĩ famĩlĩ yao nĩ rũhonge rũrũ.